Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya igongona arĩa mathiko marecho Irimũ Karanja ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na MCA wa wodi ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Rĩtana rĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthana ibandĩ na kandi ya kura nĩguo gũgakinyanĩria merirĩria mao ma kũnina ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Alafu na nyinyi Gen Z mchukue kitambulisho, alafu mchukue kura, alafu 2027 mutokee kama siafu, ndio tufanye ile kitu. Oguo Gen Z oya ifadi aciari aria mutete ifadi aria mutachaguranaga ni inyuĩ mucaguraga atongoria cioru. So tha ici reke tuwe hami na keba na ki na kura nĩ tũgwĩka ũguo andũ a Njoro na mũgĩka ũguo mũhere wa Njohi kura cia MP. So hiyo KBB siwatishe ni kuiba bila. Sasa mnashangaa na kuiba lakini ni one. Na kayo kamwe ajumbe aya magĩkũmithia ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo gĩthiĩ na mbere. Maandamano nyingine ikikuja, mtu aje aibe avuje milango, wewe si muandamanaji, wewe ni shetani, na shetani lazima akabiliwe kishetani. Hawa watu kweli ni goons ambao wanatumwa kwetu. Mukisikia kuna mgomo wakaaji wowote either Njoro hapa Kihingo, munatokea kurida mali zetu. He handu hakinyite ruri rwa Gikuyu rurenda gwitwo Tugogo. Ni mwi Tugogo? Kagogo ile tukorwo na rangi wa white haha. Ugatuika ati ni ithuĩ tureia, ni ithuĩ turarehe aria marabunja biacara. Oho makimenereria rĩtana rĩa kũratha arũrũngani makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthũkia bũrũri makĩria. Tunasema watoto wetu waache kuuliwa, watoto wetu waache kupigwa risasi. Watoto wetu ni wetu na ni wa Kenya na wana haki. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wale ambao waliuawa, can the government compensate? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.